Kũringana na maabithaa aya nĩ atĩ mũingĩ nĩguo ũteithĩrĩrie kũhithũkio kwa bangi ĩyo ĩrĩa ĩrahandĩtwo mũtitũ-inĩ ũcio ona gũtuĩka gũtirĩ mwĩkũĩrwo ũikĩtio ngono agĩkuruhanio nayo. Maabithaa matongoretio nĩ mũnini wa komicina wa mbandĩ ya Rũkwaro wa Wandimi manyitanĩire na maabithaa angĩ na mũingĩ nĩmahotete kũmunya bangi ĩyo na magacoka kũmĩthũkangia. Tũhetwo ũhoro nĩ andũ a itũũra rĩrĩ atĩ kwĩ bangi ĩkoretwo gũkũ mũtitũ-inĩ thĩinĩ, nĩkĩo tũkire ũmũthĩ na nĩ twahota gũkonya bangi mũigana wa quarter ton. Nĩmagathĩrĩirie mũingĩ wa itũra rĩa Kĩganda rokĩconi-inĩ ya Mwĩhoko nĩ ũnyitanĩri ũcio makĩmoria kũrutithania wĩra na maabithaa a ũgitĩri itemi-inĩ rĩa kũhukia mĩtugo ĩyo. Arĩa mararĩma bangi gũkũ thikũ ciao nĩ nini mũno tondũ nĩ tũgũkorwo tũgĩka patrols gũkũ na no tũkũnyita mũndũ tondũ mũndũ ũcio ti mũndũ mwega gũikara na society. Maugĩte bangi ĩyo noyo ĩcokaga ĩkendio matũra-inĩ matiganĩte ma mwena ũcio ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ona andũ ethĩ kwĩingĩria mũtugo-inĩ ũcio wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Na makĩria tondũ nĩ tũramenya ahandi a bangi ĩno matiumĩte kũndũ kũraihu no matũra maya marigicĩirie, tũgathiĩ mbere kũria aikari a gũkũ through nyumba kumi mathiĩ na mbere gũtũhe ũhoro. Ũngĩheana ũhoro nĩ tũkũiga thiri, koguo ũngĩmenya handũ harakũrio bangi ndũkagĩe na guoya, na angĩkorwo nĩ ũĩ atĩ nĩ ũkũigua guoya ona kaba wandĩke ndũmĩrĩri ĩyo yaku na ũmĩkĩre thĩinĩ wa mathandũkũ maitũ ma suggestion box marĩa twĩnamo thĩinĩ wa nja citũ cia mawabici maitũ. Nĩ tũnyitanĩre ũhoro wa kũhũrana na ũhoro wa drugs, ũhoro wa bangi, tondũ bangi ĩno ndĩrathiĩ gũtwarwo kũndũ kũngĩ, ĩranyuo no ciana citũ iria irĩ itũra-inĩ rĩrĩ ritũ, na mũno mũno nĩ kũrĩ andũ mara introduce bangi nginya harĩ ciana iria irĩ thĩinĩ wa secondary school and also the primary school, na ciana icio itingĩkorwo irĩ na maica mega. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.